Ndimorie kana nĩo matabanagia igũrũ nĩguo rĩtabanĩrie thĩ na no mumagaria njata ciothe mahinda macio hĩndĩ ĩrĩa makinya anabii na arathi niĩ ngũmwĩra mbũranagĩrai ndeto cia ma tondũ nĩ kwerirwo nĩ gũgoka andũ arĩa matarĩ ũndũ marigagwo. Amen. Andũ acio nĩ marathĩtwo magoka atĩ ĩtabanĩrie. Yes. Igũrũ rĩtabanĩrie gũkũ atĩ ndĩmorie kana nĩo matabanagia igũrũ nĩguo rĩtabanĩrie. Akĩrĩ andũ magĩtuaga makauga no metabanĩrie atĩ no nĩkĩ ndĩguaga ũkĩrwo niĩ ndingĩathwo nĩ mũthenya kana njathwo nĩ riũa kana njathwo nĩ mweri, no rĩrĩa gũtarĩ mweri agwo niĩ gwakia toci, no rĩrĩa kwĩna mweri ekuga atĩrĩ aya ũmũthĩ kwĩna mweri ona hatirĩ bata wa toci. Mũndũ ũcio athirwo kĩa hinya riũa rĩakana akahoria ngari matawa. No nĩ arauga atĩrĩrĩ ndingĩathwo nĩkĩ nĩ riũa. Ta rĩu andũ nĩ marĩ o ta ũrĩa ciugo Jesũ augire akiuga nĩ mũrĩ you have clever way, nĩ mũrĩ njĩra cia wara cia kũherera watho wa Ngai, nĩguo erire Pharisees. Makĩgwatia no tondũ moigaga atĩ no wĩhĩte na hekarũ. It is true. No ti ũru atĩ no nĩ ũru kwĩhĩta na mathabahu na kĩheo kĩ mathabahu-inĩ. No atĩ imagine atĩ no rĩu reke tũhũthĩre thaa ici atĩ no wĩhĩte na kanitha no ti wega kwĩhĩta na mũhothi, no mũhothi wĩ kanitha thĩinĩ. Mũndũ ũcio ti hinga njũru ena ungumania. Rĩu andũ nĩ marĩ njĩra cia wara na gĩtũmi kĩa andũ maugĩte niĩ ndingĩathwo nĩ mũthenya makorwo makiuga nĩ ũndũ wa Thabatu. Ndingĩathwo nĩkĩ nĩ mũthenya tondũ Ngai augaga wega atĩrĩrĩ ombire wĩra, arutire wĩra ombire thĩ na igũrũ thikũ 6 akĩhurũka ya mũgwanja akĩmĩrathima na akĩmĩamũra. Ndathiaga ũguo agĩkaga ũguo thikũ ciothe. Aca thikũ ya mũgwanja nĩguo ekire atĩa amĩamũrire. Kiugo gĩkĩ kĩhũthĩkaga nĩgetha ta reke nyambe ngwĩre ũndũ ũngĩ atĩ mũthenya ũyũ kũigua rĩathani rĩtiugĩte ũthiĩ kanitha, na nĩngwenda ũnyite wega nĩ ndaidia kwĩrire atĩ nĩ twaragia tũkahĩtũka Ngai hinya. Rĩathani rĩrĩ mbere Ngai akĩrĩanĩrĩra rĩtiarĩ mũndũ athiĩ kanitha. Aca rĩathani rĩa kana rĩtiugĩte ũthiĩ kanitha ona hanini, riugĩte ũrute wĩra thikũ 6 ũhurũke ya mũgwanja. Ũguo nĩguo ĩroiga. Angĩkorwo we ũrutaga ũthiaga kanitha mathaa merĩ ũgathiĩ kũhingũra wĩra rĩathani rĩu nĩ ũrĩũĩ nĩ ũriunĩte, tondũ rĩathani rĩu rĩtiraria ũhoro wĩgiĩ kanitha. Mũndũ ũcio nĩ kanitha athiaga no ti rĩathani aigaga. Tondũ rĩathani rĩroiga ũrute wĩra thikũ 6 ũhurũke ya mũgwanja. Kũhurũka ya mũgwanja nĩ kuga mũthenya wa mũgwanja wothe. Koguo nĩ mũthenya ũyũ wothe either nĩ ũgũthiĩ kanitha kana ndũgũthiĩ ũkorwo ũhurũkĩte. Gũtirĩ gũthiĩ atĩ wĩra atĩ gũtirĩ gũthiĩ wĩra kanitha atĩ nginya thaa 8 ũthiĩ ũhingũre wĩra thaa 8. Gũtirĩ. Nĩ ũhurũke holiday. No rĩu wauga ũguo mũndũ auga niĩ ndiathagwo nĩ mũthenya. Niĩ nĩ ndĩ watha. Nĩ ndĩ watha. Acio nĩ andũ arĩa mendaga gwatha Ngai. Nĩ hinga. Nĩ ara. Na mũno na anene yao nĩo Isaya etaga ngui. Iria itakũgaga. Tondũ wĩra wa ngui nĩ gũka ingĩre, yani nĩ mũici oka ĩmugĩrĩrie okorwo nĩ njohe ũigue mũici nĩ okire ume. No rĩu ngui ĩno ndĩrakũga atĩ matikanagia andũ, nĩkĩo mũthĩ ũyũ kanitha gũthiagwo njaga na nĩ sawa. Ndio mwĩ harĩa mbere. Twĩ harĩa mbere. No igua koguo andũ magĩte purpose ya rĩrĩ atĩ kĩndũ kĩa mbere
nĩ ndũkarute kĩ andũ mangĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩruta wĩra kĩndũ kĩa mbere ndũgeke atĩa ndũkarute wĩra ũndũ wa kerĩ ũgakũrora angĩkorwo mũtihĩtanĩtie na ng'ania ĩ nĩ kuga ngoro yaku nĩ theru na angĩkorwo ndũkuĩrĩirwo ndonanĩte na mũndũ ndũhutĩtie kĩndũ gĩkuũ ndiĩka no anyita ndũroira ĩndũ ĩtihĩtie ndũroira hĩndĩ ĩyo ningĩ wĩ mũtheru igũrũ no hĩndĩ ĩyo kerwo atĩrĩrĩ no ũgĩe kana no mũgĩe kwagĩa andũ erĩ atatũ mahana mahingĩtie ikĩro icio ĩ no mũgĩe gĩtũngano kĩamũre gĩtagwo kĩamũre nĩkĩ nĩ tondũ nĩ mũhingĩtie ikĩro icio rĩu angĩkorwo atĩrĩrĩ gĩtũngano gĩkĩ tũcemanagia nĩ kĩamũre na tũtihingĩtie kĩndũ kĩa mbere tũtihingĩtie tũtirĩ atheru igũrũ na tũtirĩ atheru thĩiniĩ that means tũtirĩ twahĩtania na ng'ania na wa mbere ona twarĩ kanitha tũkĩhĩtania kila mũndũ akĩiga yake koguo tũrĩ atheru thĩiniĩ aca koguo gĩtũngano gĩkĩ no gĩtũkĩamũre koguo masharti marĩa marũgamĩire mũthenya ũcio wa Ngai hatirĩ masharti tũrabuata no kubukubu tũgathiĩ kanitha na gũthũkia mũno tũkanina mathaa merĩ tũkanina mathaa matatũ atiga ũguo reke thiĩ biũ tũkanina mathaa matandatũ na nĩ mehia mũthenya ũyũ wĩtagwo wau nĩ mũthenya wa mwene atĩ nĩ mũthenya wa mwene andũ ũmũthĩ ũyũ tũkĩaria ũguo ĩ nĩ gũtuĩka nĩ kũruta ndigiri Ruuĩ kũruta ndigiri Ruuĩ kũruta ndigiri Ruuĩ nĩ kũhingũraga nduka kana nĩ hĩndĩ ĩyo wĩ kanitha kũgĩe mũrwaru ũmũtware thibitarĩ nĩ kũruta ndigiri Ruuĩ nĩ gũthiĩ kũhingũra nduka kũruta ndigiri Ruuĩ ithe ti emergency atĩ he ũndũ wahanĩka wa tharura ũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩire na nĩ ũndũ wa mũtino tiga ũguo ti ũndũ atĩ rĩu atĩ nĩwona atĩ he kandiru wona kega atĩ wona atĩ kaonda atĩ rĩu ta rĩu kabũri atĩ kabũri atĩ kanitha ũguo akamba kahũrĩrwo thimũ atĩrĩrĩ mĩgũndĩre ndĩraiguire mũkĩanĩrĩra ũkamba kuma nĩ andũ matũraga nginya thimũ-inĩ nginya kanitha ũkainamĩrĩra ũũ atĩrĩrĩ ũgathiĩ ũkera atĩrĩrĩ ũgatũma kana kathi ũrehe Bible ĩyo ndatiga gĩtĩ-inĩ rĩu nĩ wauma kanitha wamba wauma rĩu nĩ wathiĩ rĩu watũma na Bible rĩu nĩ wathiĩ ũkarumia gakari gaku nginya Ngai nĩakwete gakari ũkarumia gakari gaku no me atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kanitha ĩyo nĩ ũkuĩte mũtumia nĩ ũkuĩte ciana no rĩu nĩ warumia gakari nĩ wathiĩ rĩu narĩa nĩ baba matigwo matarĩ na thayũ kĩndũ kĩa mbere tondũ manjia kuruga atĩrĩrĩ haiya rĩu baba athiĩ na nĩyo gũtũkuĩte makajia ũkona mwana ũcio rĩu ũkona gĩkeno nĩ kĩanjia kwaga nginya kũrĩ ciana rĩu o tũrĩ harĩa ũguo kuna rĩathani rĩa Ngai no nĩ guoka andũ justify mehia atĩ tũtiethagwo nĩ mũthenya tũtiethagwo nĩ mũthenya na nĩ ndigiri mararuta Ruuĩ tũtiethagwo nĩ mweri ta rĩu ũhoro wĩgiĩ atĩ ndonire mũndũ arekĩra thamanji harĩa ĩrĩa twaragia ũhoro wĩgiĩ mweri ngona atĩ mũndũ arauga atĩrĩ nĩ itagĩathagwo nĩ mweri ndĩathagwo nĩ mweri we wĩ ngui ya nakũ kaĩ ngui ya nakũ mweri ta rĩu thaa ici ũguo twagĩũka haha tuoka haha nĩ ũndũ wa tondũ nĩ gwakĩa tũregire gũka thaa thita nĩkĩ kwanja tiga ũguo ona gũtirĩ mũndũ wagũkĩria nĩ riũa tũrĩ kĩara ũguo no ndwathagwo nginya nĩ thĩna waku ndwathagwo angĩkorwo ndwathagwo ndũthi wakĩtie toci tũcemanie nawe ũthi wakĩtie toci atĩ ũmũrĩkĩte ũũ thibitarĩ hau ona ndũkĩonaga mũndũ akĩaria na thimũ toci ĩgĩakanaga mũthenya ũkamũra zima simu time waka zima simu nĩkĩ tondũ riũa nĩrĩo rĩrauga kĩmũrĩ kĩrĩa kĩnene nĩ kĩrakana kĩrĩa kĩa Ngai gĩu gĩaku gĩtirabatara no ũcoke mũndũ auga niĩ ndiathagwo nĩ riũa rĩu ũcio nĩ mũrogi nĩ ngui rĩu ũcio ona ndaramenya nĩ kwarĩ nĩ ngui ndaramenya kũrĩa arĩ ũyũ nĩ mũregi watho nĩ ngui iria itakũgaga ũyũ nĩ mũregi watho na arenda kũrega by force by fire na nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na riũa arĩkorire gũkũ na nĩ riũa rĩakanaga ũguo rĩakanaga yani kũroka rũcinĩ rĩgathũa hwainĩ
kuma rĩrĩa rĩombirwo na nĩ manĩrwo rĩtirĩ rĩgwathaga rĩakararia na nĩ manĩrwo rĩgwathaga tondũ gũtuka rĩathũa ũingĩraga nyũmba ũkĩenda na ũtekwenda na tiga ũguo ithuothe nĩ tuorĩire Nairobi thutha wa riũa kwara mũno rĩgĩcina irio mũgũnda rĩu tũkĩũrĩra Nairobi no riũa rĩtigwathaga irio itigĩkũre ndũgenderea kũrĩma riũa atarĩu atĩrĩrĩ ĩgũti ndwathagwo nĩ riũa no rĩngĩ ndakwĩra mũndũ nĩ mũrogi nĩ ngui tondũ wa atĩrĩrĩ ta imagine atĩrĩrĩ nĩkĩ mũndũ atarĩmaga December ahande na akahanda tuge na kũrĩa tuge ta njoro nĩ kũrĩmagwo December gũtirĩmagwo January February ũguo nĩ kũgetha nĩkĩ ũrega mũndũ arega ndiathagwo nĩ riũa ĩti season ya riũa rĩrĩa rĩragwatha rĩu kwanja rĩu ndũkĩrĩme December ndũkĩrĩme December yes tondũ nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ gũka atĩ gũgakorwo kwĩna green house akĩrĩ thĩna nĩ thĩna ũtũmĩte gũkorwo maũndũ maya ũkanjia kũgita no me atĩrĩrĩ tondũ batiĩ gũkorwo twĩna mĩtĩ mũgũnda ũgakorwo kwĩna karĩera ta kau ũguo no rĩu mũthĩ ũyũ ũguo tondũ tũgũtire mĩtĩ tũkĩmĩcina makara rĩu tũramba kĩneti tarĩ rwagĩ tarĩ irio itikarĩo nĩ rwagĩ no me atĩrĩrĩ indo nyingĩ mĩmera ĩno tũhũthagĩra ĩtarĩ na direct sunlight kĩu ti kĩndũ irigũ rĩrĩ humbĩre rĩu ti irigũ nĩ ũrĩiguaga atĩrĩrĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ karĩrĩ yakũria atĩa nĩ tondũ atĩrĩrĩ rĩtihĩte nĩ riũa tondũ Ngai endaga ũrĩkũrĩtie nyũmba okorwo nĩ ta mboco okorwo nĩ ta mbembe okorwo ciakũra kana mboga kana kĩ ciakũra ũguo he kĩndũ ciagaga ũgakoraga rĩu rĩrĩ tũrĩaga nĩguo tũthiĩ kĩoro no ti tũteithĩke wanyita ti irio ci taru irio ici ciothe cirĩagwo kana irio ici ciothe tũngĩrĩa nĩ cikoragwo ũkĩrĩa nginya Z ndenda kuga atĩ ũkĩrĩa kila kĩndũ kuma itunda kũrĩa carbohydrate protein indo icio ciothe ũkĩrĩa mbembe mboco matunda macungwa marigũ kĩũguo mothe ũguo ũngĩrĩa ciothe wega nĩ cikoragwo na kila ndawa endekanaga nĩ mwĩrĩ kila kĩndũ kĩendekanaga nĩ mwĩrĩ ta rĩu indo icio cikoywo cikaigwo cioyagwo ikaigwo thito ya mwĩrĩ ciaigwo thito ya mwĩrĩ rĩu haha nĩ ta ya science ciaigwo thito ya mwĩrĩ ũngĩigua waturwo nĩ mũtwe sense nĩcio citũmaga ndawa ĩrĩa ĩkagĩrwo harĩa igagwo rĩu mũrimũ ũyũ wĩtagwo mũkingo ũkaga ũgabunja thito na ũgate ndawa ĩyo rĩu ũgakorwo atĩrĩrĩ na nĩkĩo mũkingo wĩtagwo atĩrĩrĩ na Gĩthwaĩri ukosefu wa kinga mwĩrĩ-inĩ rĩu ti atĩ rĩu mũkingo ũyũ nĩ mũrimũ aca rĩu ndũrĩ na kinga rĩu warwara homa ndũkũhona waturwo nĩ mũtwe ndũkũhona tondũ atĩrĩrĩ sense nĩcio citũmaga ta rĩu ndawa ĩrĩa nyuaga ta rĩu panado na kĩ itikoragwo ci ndawa ciko pain killer cia kũraga ruo koguo nĩkĩ gĩcokaga gũkũhonia nĩ mwĩrĩ ũyũ ũkoragwo nĩ wacirwo rĩu ũgakorwo ũkameria panado wameria panado kamũira mwĩrĩ ũtũmĩte ndawa tondũ mĩrĩ itũ nĩ tũmĩrogete nĩ ĩreka cirũ wagĩrĩire atĩrĩrĩ ona gacona plus ĩndũ kowe gaka gakuoha kwĩ kĩndũ twetaga platelet tũgĩthoma wanyita nĩyo ĩhingaga wanyita nĩyo ĩhingaga wetema rĩu yangu ĩngĩkorwo ĩna cirũ nĩyo wambaga gwĩkĩra kĩ ũkamba ũgekĩra ta mĩbangi kana ũgekĩra kĩ kana ũgekĩra gacona plus okorwo wĩ wa Nairobi nĩ Nairobi ũgekĩra kĩ ũkaharakisha kamũira mwĩrĩ ũtũmĩte kamũira ndawa ya mwĩrĩ irute wĩra hinge na rĩu angĩkorwo nĩ tũrĩaga wega nĩ twaikara wega tũngĩkaga atĩa tũngĩhutagia ũguo ũgeka atĩa tũngĩhutamaguo ũguo mwĩrĩ ũtũme ũkahire nginya gĩko nĩ tũrĩire nginya indo iria Ngai atũgiririe nĩ tũrĩire ngũrwe na tũgĩũka kwaria mũndũ ũguo ngui ici nĩ iroka kuga atĩrĩ atĩ ndingĩathwo nĩ ngũrwe niĩ ndingĩathwo nĩ kĩrĩa ndĩrarĩa taba moto itũ tamba ũgeithanie gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga atĩ no mumagaria njata ciothe mahinda macio hĩndĩ ĩrĩa makinya mahinda macio makinya mandĩko macio handũ maugaga atĩrĩrĩ no mũciari mbaa ĩrĩa yumaga igũrũ ĩngenyekenyi atĩ mbarabu yaumire nda-inĩ yaũ
ati anabii na arathi ngumwira horo wa ma ni ati umburanagira indeto iria cia ma ni tondu ni kwerirwo ni gugoka andu aria matari undu marigagwo moto ya mitambo ya nikio kiigaga ithu tugathagiriria Ngai tuga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ni mawira wa ma ni muthingu na ni mwihokeku na ni mumandu tondu twina mwaka ungi na turi agima gutiri mundu wina thina wa mwiri turahihia oro wega na ona acio mena mathina ma miri Ngai witu nowe ungimahonia muthenya wa umuthi tuna brother Rusho thiguku ndwakiria wega mwikira ni nguraro na ndemaga na kanua ti ruhiu na atemaga na kanua ti ruhiu na ndinaria thiguku ndunaria thiguku niki mwathani aragiciarirwo tariki 24 thaa cia utuku mukiuga mbu muno na bethe he muthuri wandikite thaa manji ona hari ungi wahurire thimu papasiri wa kuria Texas akinjira tuliruta no horo wa thiguku na ihinda riu no ririgiuka to no wega ukihingiria ndoa iriko ciao na ciathi cia Ngai ni ndirarire thiguku wega na gwitu ni kwega gutire na uru niguo na turakiruga mwaka wega urari njoro uyu mwaka no kauga ni mwaka wa Anno Domino ni Anno Domino ni rugo ni kuga atia tino AD AD ino miaka ino tutaraga thaa ici to ni kwari BC by the way ni BCE before common era riu ino ni common era niyo itagwo Anno Domino ni mundu matiugaga BC ni before Christ ni kuongerera ti before Christ ni before common era BCE riu tia Kristo mekiraga BC ni before Christ na me Kristo ndaciarirwo 0 AD kana ndaciarirwo 1 AD kana 1 BC asa aciarirwo miaka 6 tutanjitie gutara miaka ino koguo hatiri handu miaka ino irokira na Jesu aciarirwo miaka 6 tutanajia gutara miaka ino riu ithuĩ turi ino 2000 koguo uguo kiria kuma Jesu aciarwo ni miaka 2000 na 6 na 29 tukiri 2023 wongere 6 aciaritwo mbere tutanajia gutarwo miaka iriku ino miaka igana tondu he kanda iho kada ino yo ndaa kumuraga ndiguire mukimita jana ino yo ndaa kuraga Jesu yamwendagira wega o twikire na Ngai reke kwire he maundu maingiraga uguo andu matiwe minini yamo Ngai ndari na hinya wa kuraga Herode ndakoraga Jesu ihenya no akira Jesu akiuga Jesu ri akira Joseph Jesu morire Egypt Misiri nigetha ati nigetha ndakoragwo nigetha ndakoragwo uranyita na ani na miaka 2 ugituika atiriri uri urenda gukuraga ni akuite na akuire 4 BCE niguo uyu akuire koguo uri aciaritwo ri miaka 2 mbere yoyo gukua na akuire 4 BCE igana wanyita tondu riu ndoka 4 3 2 1 tukanjia riu ino nigetha twanjie ino riu ria miaka na tutanajia gutara ino niguo kande yakuire Herode enda kumuraga uguo Herode akuire Jesu na miaka 2 ni Jesu gakenge ni gagutanga riu agicoka riu akirwo acoke riu githikiririe nona hena gitumi he kiria kiratuma riri Ngai handu amurage ta riu rora wega Ngai niwe wina uhonio niwe muhonania niwe ndiye kana he undu ngirema Ngai hatiri ona ungikuhiriria utiri no Musa uga ndoi kwaria arero ati ndukie Haruni handu agithondekwo handu kanu agithondekwo kanua handu agithondekwo ariagie aragie handu aragio guo aheo mundu wa kumuteithia eithekai aheo mundu wa kumuteithia nake handu ki niki hena gitumi kia Ngai tukirore gitumi giki niki gitumi kia
Jesu atwarwo ku Misiri anyita nä gä tå mi kä a mbere nä tondå atä må honokia o wothe no nginya arange tä wa Afrika. Musa aciarä irwo kå kandå Musa nä matigä Musa nä må honokia wahire gå kå ra andå Misiri andå matiå atä nä må honokia mĩaka 400 me kombo-inĩ magĩtũmĩrwo må honokia manyita rĩu rĩ Musa aciarĩrwo kũ tĩri-inĩ ũrĩkũ wa Afrika Jesu nĩ okaga ũki Jesu nĩ okaga ũranga na mũthamaki wa thĩ agakorwo arangĩte tĩri ũrĩkũ ũyũ wa Afrika ũyũ wa mũndũ mũirũ ti hau twauma rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩũka mĩtambo-inĩ ngwĩciria andũ matiũĩ na matirĩ manyita tũkorwo tũgĩũka gwĩka atĩa na matiũĩ tũkaga nĩkĩ andũ no mecirie atĩrĩrĩ nĩ wĩra twagaga andũ makĩaga wĩra no gũthũkũma ti wĩra twagaga ũkiũte na mawĩra mangĩ ta rĩu ũroimire purpose Njoro nĩ ũndũ wa njũke tũikare haha nĩgetha twambe tũrekondi tũhe andũ ũhoro tũhe andũ kĩ ũhoro no he mũndũ ũkũigua akĩaria hau ũguo no andũ matiũĩ ndakwĩra wega atĩrĩrĩ andũ matiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga twĩke atĩa twarie na igũrũ wa ũguo andũ matiũĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesu oke nĩ ndanagwĩta no andũ matiũĩ nginya rĩu Jesu akiuga ta rĩu tũthome Jesu akĩaria augire atĩ thĩinĩ wa tũngĩthoma thĩinĩ wa Luka 5:32 Luka 5 Luka 5:32 Luka 5:32 ĩno haha ĩrauga atĩ namba cia magũrũ nĩ 1172 32 ĩrauga atĩrĩrĩ iko wapi o 32 32 ĩrauga atĩrĩrĩ ndiokire gwĩta andũ arĩa athingu no arĩa ehia nĩgetha merire na makĩmwĩra atĩrĩ arutwo a Johana nĩ mehingaga kũrĩa irio hĩndĩ nyingĩ magathaithaga Ngai na arutwo a Farisai nĩ mekaga o ũguo no arutwo aku rĩ marĩaga na makanyua nake Jesu akĩmera atĩrĩ ithe mwakĩhota gũtũma andũ a kĩhikanio-inĩ mehinge kũrĩa irio mehinge kũrĩa irio mũhikanie arĩ hamwe nao ayo nĩ mbũgũ nene mũno igue reke tũcokere hau nake Jesu akĩmera atĩrĩ githĩ mwakĩhota gũtũma andũ a kĩhikanio-inĩ mehinge kũrĩa irio rĩrĩa mũhikania arĩ hamwe nao aca gũtingĩhotekeka Thathabai kauga atĩrĩrĩ ĩndĩ matukũ nĩ magoka rĩrĩa mũhikania agathengio kũrĩo na hĩndĩ ĩyo nĩ makĩehinga kũrĩa irio o matukũ macio ningĩ akĩmera na ngerekano atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtehũra nguo njerũ yume ndamĩ arate nguo ngũrũ nayo anyita ningĩ no ũngĩka ũguo akorwo atembũrĩte ĩrĩa njerũ na ningĩ ndamĩ ĩyo ya nguo njerũ na nguo ĩrĩa ngũrũ itingĩaganĩrĩra nĩguo nĩwanyita ena thama njine na mũno andũ aya itingĩaganĩrĩra akorwo nĩguo ekĩte kana ekaga na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra ndibei ya mũhihano mondo nguru nĩ gũkorwo angĩmĩkĩra ndibei ĩyo ya mũhihano yaya gũtembũra mondo icio harĩ hega mũno nayo ĩitĩke thĩ nacio mondo ciũre no rĩrĩ ndibei ya mũhihano
yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo mondo njerũ nĩguo na gũtirĩ mũndũ wananyua ndibei ngũrũ ũngĩcoka kwenda ĩrĩa ya mũhihano tondũ nĩ akuga atĩrĩ ĩrĩa ngũrũ nĩyo njega nĩguo yes rĩu rĩ tathoma bado mariko 2:17 mariko 2:17 gũthiĩ tũcoka thutha hanini mariko 2:17 ĩrauga atĩrĩrĩ mariko 2:17 ĩrauga atĩ 86 ĩrauga atĩrĩrĩ actually namba cia magũrũ nĩ 1143 17 ĩkauga atĩ na tũthome nake Jesu aigua ũguo akĩmera atĩrĩ arĩa agima matibataragio nĩ mũthondekani nĩguo no arĩa arwaru niĩ ndiokire no arĩa arwaru niĩ ndiokire gwĩta arĩa athingu no arĩa ehia tũthiĩ na mbere na rĩrĩ arutwo a Johana na Afarisai nĩ hĩndĩ mehingĩte kũrĩa irio na andũ magĩũka makĩmũria atĩrĩ arutwo a Johana ona arutwo a Afarisai nĩ mehinga no ta harĩa yes no ta harĩa rĩu rĩ kiugo nĩ atĩrĩrĩ Jesu ndokire gwĩta andũ arĩa athingu okire gwĩta arĩa ehia anyita ndokire gwĩta andũ arĩa athingu okire gwĩta andũ arĩa ehia ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ okorwo gũtiarĩ andũ ehia ndangĩokire agĩokire gwĩka atĩa he mũndĩrĩri ũguo tũrahĩtania nĩkĩ ũcio ũndũ logic atĩ okorwo andũ matiaunire watho Jesu ndangĩokire kana kwĩhia nĩkĩ kĩrĩ kuna watho nĩ thaa ici kwĩhia nĩ kwagarũrũkire he mũndũ ranjĩria atĩ kwĩhia nĩ kwaga gwĩtĩkia atĩrĩrĩ koguo caitani ti mwĩhia koguo ndaimono citihagia icio citigĩtĩkĩtie cikainaina koguo angĩkorwo kwaga gwĩtĩkia nĩkuo kwĩhia koguo ndaimono si mwena ũrĩkũ nĩ cihagia no kwĩhia nĩ kuna watho yes nĩka nĩ Johana tondũ rĩu ngũciria anga tũrathiĩ ũguo ngagũgathũka nĩ inya nĩ Johana inya John ithatũ inya Johana Johana eni namba cia magũrũ-inĩ nĩ 12:47 rĩu atĩrĩrĩ ithatũ inya nake Nikodemo Johana Johana wa Injiri nĩ marũa namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1387 rĩu ũguo rĩu nĩkĩo namba cia magũrũ iteithagia andũ nĩkĩo onaga ngĩcigweta Bible-inĩ ya Gĩkũyũ actually nĩ ya Gĩkũyũ ĩni ũrĩa wĩna Bible ya Gĩkũyũ 1387 na ti Bible ĩno ya mũthondekano na ti ya mũthondekano kana ya thimũ ya tene kana ya thimũ atĩrĩrĩ mũndũ ũrathoma thimũ bibi yake thimũ-inĩ ndarĩ na namba cia magũrũ na atĩrĩrĩ no ĩtĩkĩre agũthomere aca nĩkĩ ĩtagwo hard copy nĩ weno Johana ithatũ cigana ithatũ inya ĩrauga atĩrĩrĩ namba cia magũrũ nĩ 1387 mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho rega tũcokere hau nĩgetha andũ matigage ngarari na nĩ Gĩkũyũ rĩu kaũndũ kangĩ rĩngĩ nĩ gatũmaga mũndũ akĩnyite kamwaki kidogo tondũ gĩkĩ ti gĩbaũ tũrathoma harĩa barabara usiku njoe hapa aca angĩkorwo nĩ understandaga kĩu rĩ kia usiku njoe hapa rĩ atĩ angagonga ulipe nĩ ũrathikĩrĩria mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho igua nginya nĩ ũracokererwo rĩu tathoma 2:4 oyo 2:4 rauga atĩrĩrĩ ũrĩa ugaga ũũ nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make
na ndamenyagĩrĩra maathani make, ũcio nĩ wa maheni, na ũhoro ũrĩa wa ma ndarĩ naguo ngoro yake. No rĩrĩ, ũrĩa ũtũire ũmenyagĩrĩra ũhoro wake, thĩinĩ wa ũcio rĩ, nĩguo nĩndathoma wega. Ketũcokere 5. No rĩrĩ, ũrĩa ũtũire o amenyagĩrĩra ũhoro wake, thĩinĩ wa ũcio rĩ, kwenda Ngai nĩ gũkinyanĩire kũna. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye twĩ thĩinĩ nĩ ũyũ, twĩ thĩinĩ wake nĩ ũyũ, ũrĩa ugaga atĩ nĩ atũire thĩinĩ wake, agĩrĩirwo onake mwene agĩage na mĩthiĩre ta ĩrĩa we arĩ nayo. Mĩthiĩre ĩrĩa we arĩ nayo. No ũyũ tũrarĩria Jesũ. Yes. Nĩ tũrĩ mĩthiĩre ta ya Jesũ. Aca tũtirĩ. Ena ya kĩũria wa maitho. Abatige ta thoma o ĩyo 5:2. 5:2. O ĩyo. Rĩu atĩrĩrĩ 5:2. Rĩu atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa tũmenyaga naguo atĩ nĩ twendete ciana cia Ngai nĩ ũyũ, twakorwo twendete Ngai na tũgekaga maathani make. Amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩ, nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani make matirĩ thĩna, nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ. Naguo ũtoria ũrĩa ũtoretie ũhoro wa thĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Ũrĩa ũtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ no tiga ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩwe mũrũ wa Ngai. We nĩwe wokire ũhoro-inĩ wa ma, wa maaĩ na thakame, o we Jesũ Kristo ndokire ũhoro-inĩ wa maaĩ moiki, okire ũhoro-inĩ wa maaĩ ona wa thakame. Na roho nĩwe mũira, nĩ gũtuĩka roho nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Amu aira nĩ atatũ. Roho nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Yes. Nĩo ithe witũ na ũhoro na roho mũtheru, na atatũ nĩ ũmwe. Gũkũ thĩ nĩkuo aira, gũkũ thĩ nakuo aira nĩ atatũ, roho na maaĩ na thakame. Mũkinyie hau. Rĩu rĩ, nĩ twatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ andĩko rĩu ndathoma nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ mehia. Yes. Nĩ ta wagarũrũkire, rĩu andũ na matiũĩ kwĩhia nĩkĩ. Yani nĩ ta rĩrĩ, mehia nĩ ta ngũthimĩre ũũ njuge we wĩ mwĩhia, ti ũndũ ũroneka. Yani nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa nguona, nĩ kawaida, kana yani nĩ ũrĩa nguona, nĩ ũrĩa ũkuona, ndiũĩ kana yani ndũrĩ, yani ndingĩhena gĩtũmi gĩa ng'ania nĩ mwĩhia hasa. No njugie atĩrĩrĩ, no ng'ania nĩ mwĩhia, no rĩrĩ nĩ ta gwĩtĩkia. Ti ũrĩa njugie atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ ire thimũ, ti ũndũ ũcio tugie atĩ nĩguo wĩhia. Thikũ ici mehia maratambũrwo na njĩra ya we roho waku ndũrona mũndũ ũcio nĩ mwĩhia. Yani ti gĩko ekĩte, ndigana wanyita. Rĩu twakorwo twĩ thĩna-inĩ. Rĩu tũgagĩcoka tũkerwo atĩrĩrĩ, tũbatiĩ gũikara ta Jesũ. Gũikara ta kĩ? Ta Jesũ. Gĩthikĩrĩrie. Nĩ ibuku rĩa Johana ĩno ya Injiri 19, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 12:30. 12:30. Ĩno haha. Ĩno. Nĩ chapter 19 verse 23 harĩa igũrũ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nacio thigari ciarĩkia kwamba Jesũ mũtĩ igũrũ, igĩkĩoya nguo ciake igĩcitua maringa mana. Mũthigari aringa rĩake,
Naguo ona kanjũ nayo makĩmĩoya na rĩrĩ kanjũ ĩyo ndĩrĩ na rũtumo ya rutĩtio igũrũ gũtumwo ĩrĩ o tama ũmwe ũgwataine mbarĩ ciothe. Tondũ ũcio magĩkĩrana atĩrĩ nĩ tũtige kũmĩatũra tũmĩcukĩre mĩtĩ tũmenye ũrĩa ũgũthiĩ nayo na nĩgetha ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo ũhingio ũrĩa ugĩte atĩrĩ makĩgayana nguo ciakwa na rĩo itonyo rĩakwa makĩrĩcukĩra mĩtĩ. Kinyia hau koguo Jesu ũyũ ũratuĩka tũmũtũkie ekĩraga gataiti agĩthiĩ kwaria harĩa ekĩraga gataiti aca kĩrĩa kabuto gake karekĩra kajini ga pepe ekĩraga gabaibu aca akorwo naka kanjũ no rĩu ũmũthĩ ũngĩ wĩkĩra kanjũ ũtuĩkanie andũ nĩ mekũrigwo koragũruka. Andũ moigaga wĩ mũndini na ndiũ nĩ atĩ hakinyire no nĩ thirikari ya Roma kiugo ndũkaiye nĩ mũtugo wao ũcio ti maandĩko nĩ mũtugo wa Ngai mũtwara ĩni gwakinyire atĩa ũcio nĩ mũtugo wa ng'ania gũtirĩ ta rĩu maandĩko maya makĩandĩkwo kuma Mathayo gũkũ ũguo tondũ nĩ mambire kuoywo nĩ Rome ĩgĩikara namo mĩaka 1000 na kĩndũ ĩcoke ĩkĩmarekereria ĩmaberegenyete ũrĩa kwenda anyita maandĩko maya ũguo mokire makiugaga atĩ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ ciathĩ makiuga atĩrĩrĩ na kwarĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Ayahudi ngoria atĩrĩrĩ kakwarĩ na gĩathĩ kĩa Ayahudi ka ciathĩ ti Ngai wathanĩte nĩ Ngai wathanĩte no nĩ kwakinya rĩu ciretwo ciao cia Ayahudi nĩ kuga kwĩna ingĩ rĩu gĩathĩ gĩtikĩanjia gũtuĩkaga nĩ kĩa Ayahudi na kuga Mũyahudi kuga Mũkristo ti kuga andũ arĩa ake mekaga atĩa te mabuataga Kristo kuga Mũyahudi nĩ kuga yani mwathĩkĩri Ngai kũna yani ũcio mwathĩkĩri Ngai wanyita na nĩ ũrĩa wikaraga maathani-inĩ na ũira-inĩ wa Ngai ũcio nĩwe kĩ Mũyahudi. Rĩu Bible ĩno nĩ gũgĩcenjio ũkĩnja kwĩragwo atĩrĩrĩ kwarĩ gĩathĩ kĩa Ayahudi na gĩathĩ kĩu kĩarĩ kĩa Ngai rĩu gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ na nĩkĩo rĩu kũratuĩka ũndini thaa ici ũguo andũ moĩ kanjũ ya ng'ania no nĩ Ngai wathani nĩ Ngai by the way yani ti ya Ngai yani nĩ yatigire gũtuĩka nĩ Ngai wathanĩte nĩ Ngai wathanĩte ĩgĩtuĩka ya mũndũ nĩ andũ acio mekĩraga nĩ andũ ana mekĩraga ndũkoria atĩrĩrĩ no Ngai wathanire andũ maikarage magĩtuonagia nyondo nĩ Ngai wathanire andũ mekĩrage baibũ tondũ kũringĩ ũkoraga itigĩtie hani wone ciothe ciume 3 quarter nĩ ũkoragwo ũkĩciona nĩcio ici yani no kamũthio tonaga ndakũra arũme makoragwo na thĩna gũkũ bara rĩu ona he mũndũ wahĩngirwo ũguo ikĩrũga agĩthiĩ agĩcokanagia ndirikanaga gĩcagi to kũhingwo hanini ũguo nĩguo agĩthiĩ acoketio hau ndũrĩ wanjĩrĩrĩ amotige karire kũicio ũguo nĩ iria cikũnja ikamba ĩgaikio harĩa ũkũhĩngĩrwo ũguo akorwo nĩ cikũmũhũra hĩ gũkũ nĩ ũrairũgire na caitani nĩ mũthogothania tondũ wa atĩrĩrĩ ũngĩrora nyĩmbo ici cinagwo ũkora mũini wa kĩgoco mũtumia atĩ arũgĩire Jesũ
Na no twende ma producer matuheage video ciothe. Ndeke kwira no nyende matuheage video. No nyende ma producer matuheage video ciothe. Mai muno athuri. Nĩ. No nyende ma producer matuheage video ciothe. Tondu andu makĩina ndũthiage kwa editing. Andu makĩina behind the scene. Ũrĩa gwathire mũndũ ũcio akĩrũga. No nyende tondu reke kwire no kona ndakwira muini wa ndaci muthuri urona no gicati ikinyite ha ima we gakaundu kega no akigoco ha ta imagine taruwe ukiona mukurino raina na bethiti nimekuo Riu rigagwo riu bau nĩ rwaki na migathi kwaga handa maburi metagwo ati bring kwaga ni kwaga handa bethiti imagine ndina bethiti kigoco riu nĩ nguga atiriri andu matiũĩ kiria giturehaga haha tondu okorwo nĩ moĩ he ciugo cingĩaragio matangĩaragia tareke tuge korwo na njuge rĩngĩ na njokere na nĩ ngũcokera na ndiricokera o rĩngĩ korwo andũ nĩ moĩ Jesũ wa ma nĩ ndingĩũkaga by the way nĩguo ndingĩũka ndingĩũka gũkĩarĩrĩria kĩ korwo andũ nĩ moĩ kĩ Jesũ wa ma no tondu matiũĩ nĩ tondu Jesũ ũrĩa ũrabuatwo nĩ mũkorai nĩkĩo njũkaga kuga Jesũ wa Nazarethi tiwe buatagwo Jesũ ũrĩa waciarirwo nĩ kairĩtu kamũrawi tiwe buatagwo ũbuatagwo Jesũ counterfeit na angĩkorwo ti ũguo ndingĩrĩ haha na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ Jesũ okire gwĩta arĩehia Jesũ okire gwĩta kĩ ti arĩa athingu koguo korwo andũ matiarĩ ehia ndangĩokire korwo andũ matiagararaga watho ndangĩokire korwo andũ matiaregire watho o harĩa kĩambĩrĩria ona nabii aingĩ matingĩokire maragĩũka gwĩka atĩa na mũnabii ũcio oka kuga atĩrĩrĩ nĩ mũkahũrwo nĩ tondũ nĩ mwagereire hana rĩu angĩkorwo mũtiagereire nĩ angĩoka kuga ũguo ndangĩoka nĩ wanyitana rĩu rĩ nĩ gũgũthomera ibuku rĩrĩ ũguo rĩrĩ ithano 32 igua atĩrĩrĩ ithano 32 na ĩno Bible ya Gĩthũngũ ĩroiga atĩrĩrĩ Jesũ aroiga atĩ ithano 31 Luka Jesus answered them, people who are well do not need a doctor. Andũ arĩa ahonu matiendaga ndagĩtarĩ. But only those who are sick, no arĩa arũa. I have not come to call respectable people to repent, but outcasts. Ũngĩũka atĩa gwĩta mũndũ ingĩũka atĩa kuga andũ mabuate Jesũ wa ma magibuataga wa ma ndũngĩũka ingĩũka atĩa kuga andũ macokerere maathani no already nĩ macokereire already ti gũcokerera already me maathani-inĩ no njuge kuga no koguo hĩrĩa andũ maratuona haha ũũ makamenyaga twĩ haha tondũ rĩke kwire niĩ gabũri ndirĩ pastor niĩ ndirĩ pastor atĩ otorĩa Jesũ atũraga muoyo nĩ agũkũrathima mwaka ũyũ nĩ agũkũrathima mwaka ũyũ ũmĩrĩrie hau rutĩra ndungata kĩndũ aca nĩ mũhunjia aca na ndakwĩrĩte nĩ kũhũma bakomba hũma tũrarire kaũndũ kau handũ tũkĩaria ũranjĩria mwĩna wa mbũgũ
Twaĩ na Wambũgũ. Twaĩ na Wambũgũ. Rĩu rĩ niĩ ndirĩ mũhunjia atĩ ndũkire haha atĩ kũũmĩrĩria andũ. Niĩ ndinoka kũũmĩrĩria andũ, niĩ njũkire kũgayania nduma na ũtheri. Yes. Na ngĩkorwo ikiuma ndukani Ndũngĩũkire. ndingĩũkire. Andũ mamenye ũguo. Nĩ tondũ nĩ ndona muoroto anga nĩ ũthiaga ũguo ũkora andũ marigagwo atĩ rĩu ingĩki rĩagĩkorwo Jesũ angĩkorwo Jesũ aririo ũguo nĩ tũngĩkinyia ũhoro ũyũ tũkorwo nĩ twakua andũ mangĩheanaga ũhoro no na ng'ania augaga ũngĩigua story nyingĩ angĩkorwo nduonire haha mũhunjia araikara thĩ akoiga ũrĩa iteroiga. Very true. Nĩ ingĩthiĩ na ũmenye nĩ wonders aroiga ũguo ndĩ muoyo Ũngĩgĩkua. Rĩu nĩguo ũrĩa iteroiga. Rĩu nĩguo ngĩgua ndeto. Nĩ gũthaka ũrathaka. Angĩkorwo ndĩ ho ndĩ muoyo na ndithiĩte kũndũ ndĩ muoyo no kũrario opposite ũguo rĩ. Ũngĩgĩkua. Nĩguo Jesũ oririe atĩrĩrĩ angĩkorwo Jesũ akuue ahũrĩtwo iboko aumĩtwe thutha nĩ atumia nĩ amahũgũkĩire. Na ndĩkorwo no nyende tũthome thĩinĩ wa Luka 23 ngae 23 Luka 23 Luke 23 Jesũ aumĩtwo thutha Luka 23 kwanjĩrĩria cigana. No hau magĩkinya kĩmena Simoni. Atĩ ha andũ amahũgũkĩire 22 botige kengorore nĩ 20 he handũ ahũgũkĩire andũ mamumĩte thutha makĩrĩraga. Akĩmahũgũkĩra akĩmera atĩrĩrĩ atumia ya Jerusalemu atĩ mũrarĩrĩra ũ mwĩrĩrĩrei inyuene na mũrĩrĩre ciana cianyu. Angĩkorwo akĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo meka ũũ mũtĩ wĩ mũigũĩ nĩ woma. No kũwota mangĩwota. Angĩkorwo ũhoro ũragariũrwo ũguo ndĩrĩ o gũkũ nĩ ndathiĩ. Nĩ hagĩkorwo hena gathĩna kanene. Angĩkorwo hĩndĩ ĩno ũtheri Jesũ nĩ ũtheri. Angĩkorwo Jesũ ũtheri gũkũ thĩ nĩguo kũrathiĩ no harehe gathĩna. Nĩ athiĩ. No gũkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Thĩna na ndeto kwario mũgarũ. Na nĩkĩo angĩkorwo na nĩkĩo rĩu haha andĩko rĩrĩ angĩkorwo maroiga mũndũ nĩ egũka auge ndĩroiga ndĩ haha auge opposite ya ũrĩa ndĩroiga nĩ ingĩkorwo itarĩ ho. No ciario ndeto nditũ. Koguo ũhoro ũcio ona no eherio no thire complete. Koguo andũ nĩ wega gũkinyĩra muoroto na makamenya gĩtũmi gĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ nĩkĩ. Wa mbere tũtaragĩria andũ tũkamera atĩrĩrĩ macokerere Ngai ũmwe wa ma na Ngai ũmwe wa ma nĩ wa maathani na mamenye Jesũ wa ma. Maũndũ maigana? Maũndũ merĩ. Rĩu ndĩrenda twanjie kumbũria hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũgũka tondũ no tũtirihe hĩndĩ ĩno tondũ rĩu tũngĩanjia hau ũguo no tũthire nginya hwaĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũgũka tũrore nĩkĩ angĩkorwo ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma no rĩa arekirie nĩkĩ gĩtũmaga tũtigeke ũguo. Nĩ atĩ gwathire ũndũ ũcio ti mwandĩke nĩ mwandĩke haha no nĩkĩ nĩ tũgũthoma na tiguo tũreka. Nĩ kuonania tũrĩ andũru na nĩkĩ gĩthiĩte na mbere tondũ atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wothe mwĩhia agũthomagĩra maandĩko.
Ona kwa murogi gutiaga Biblia. No nĩ twathomete tũkoiga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wa arĩa maruaga na arĩa matarua nĩ twacitinĩtie hanini nĩ twageretie gũtinia hanini ũguo tũkĩona hena andũ marabĩci na ũhoro wa arĩa mataruaga ithuĩ tũkĩbĩci na arĩa maruaga. Yes. Na Jesũ nĩ aruire era thikũ 8. Rĩu rĩ gũgĩkorwo yani gũgĩkorwo nĩ tondũ thaa ici ũguo maũndũ makorwo me matukanu ũrahe mũndũ ũũ ũkorage mũndũ akiuga ũũ ta imagine mũgarũ ta imagine atĩrĩrĩ ta njĩra mũndũ ũyũ ta njĩra ngirokorire mũndũ andĩkĩte comment atĩrĩrĩ handũ mũndũ wa kuga tũcokerere maathani marĩa Ngai aheanĩte tene mũndũ ũcio nĩ wa maheni na mwaki nĩ ũmwetereire. Nĩ ũrerumaga ũcio nĩ ũrerumaga nĩ mũhunjia ũrĩa twarĩ nake yakorire akomentĩte handũ video-inĩ ĩngĩ oye atĩ mũndũ wa kuga tũcokerere maathani nĩ wa maheni na cira nĩ ũmwetereire ti cira mwaki atũrĩ ahĩaga aigua rĩu angĩkorwo Ngai akaruhaia ĩkaithĩ ĩno ĩrathiĩ atĩa ta imagine ũkĩhunjia maathani ma Ngai ũhĩe no no igua rĩu kaba kũhĩa we aca kũrĩ kũhĩngĩca andũ ta rĩkĩona tũthome rĩrĩ thamaji ĩyo ta thikĩrĩria if they come another taking us back to the former house whose leader was Moses, he is a liar and a deceiver, and the hell is waiting for him and his followers. No me atĩrĩrĩ andũ ndarĩ kanitha ndĩratheka mũno tondũ ngĩthi kũgweta Jesũ ndokire kũnina watho nĩ ũkũigua mũndũ nĩ arenda kwaria nĩ magacoka maguga atĩrĩrĩ reke tũine rwĩmbo mauna rwĩmbo makaina rwĩmbo ibuku-inĩ namba 37 ngoria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ no kaĩ mekuga mwathani na ngĩũria atĩrĩrĩ no kuoneke mũndũ kana ndutĩrwo ibuku angĩkorwo haroiga mwathani moimbũrage mwathani njigĩrĩre ngiri akĩgĩragwo mwathani ruta hau handĩkĩtwo ũguo mũndũ akĩrora mabuku-inĩ make mothe ũguo handĩkĩtwo kumbũra kĩ maathani rĩmbo rĩu nĩ manjia rĩu gũtuma othe na rĩu angĩkorwo nĩ kumbũra maathani tondũ kũroria atĩrĩrĩ ngũria nĩ gũgaciarwo tondũ gũtirĩ aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya na he gĩbungo kĩinagwo atĩrĩ gĩa kerĩ anabii meigũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani torĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro atĩ nĩ gũkuoneka andũ mangĩũmĩrĩria kumbũra maathani kakumbũra maathani karĩ kĩ ti kũhunjia watho kũhunjia watho nĩ tondũ gũtirĩ ũhoro ũyũ kũratũrĩte ũtekuoneka ũhoro wa kumbũra maathani na nĩ thengio mũno inyuĩ mũrumanaga inyuĩ mwandĩkaga thamaji cia kũrumana nĩ tondũ ona maandĩko maroiga atĩ mbara ĩno ti atĩ nĩ ũka kũigĩrĩra nĩ mbara na mbara no nginya we mbũtũ ĩno ya caitani ya regi watho no nginya we ngui ĩno ĩno ĩtakũgaga ũbinge no nginya ũrĩbinga ũhoro wĩgiĩ watho gũtirĩ hĩndĩ ngui ĩngĩtwarana na watho gũtirĩ
Wanyita koguo no nginya mũbinge tonge yani nĩ mbara ĩho na mũno tondũ nĩ ũrathi ugĩte nĩ kũrĩ andũ arĩa mũno mahunjagia andũ arĩa me mbere andũ arĩa maugaga me mbere andũ arĩa matarĩ ehia na ithuĩ tũroka kwarĩria andũ arĩa moĩ nĩ moinaga watho mũndũ ũrĩa aratĩrĩrĩ nĩ tũcokerere maathani akauga haya na nĩ manĩnyuna maathani mũndũ ũrĩa ũĩ nĩ ekaga kana ona matibatiĩ gwĩkwo tiwe tũrera ithuĩ tũrarĩria andũ macokerere watho arĩa moĩ nĩ batiĩ gũcokererwo wanyita here ndiko gũthomaga haha Jesũ akĩra atumia nĩ thĩinĩ wa Mathayo 20 nĩ Luka 23 Luka 23 ũngĩanjia kĩndũ 27 Luka 23:27 Luka 23:27 nĩrauga atĩrĩrĩ ĩno ndĩ nayo haha na kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha ona andũ namba cia mũguni nĩ 12:2 na kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha ona andũ anja magĩtugutanagia na makĩmũcakayagĩra no Jesũ akĩmehũgũrĩra akĩmera atĩrĩ atumia aya ciana cia Jerusalemu tigai kũndĩrĩra ndĩkamwĩrĩre inyuĩ ene na ciana cianyu ni atumia merwo yes nĩ gũkorwo matukũ nĩ magoka rĩrĩa andũ makoiga atĩrĩ kanarĩ nĩ arĩa marĩ thata nacio nda iria itarĩ cia ciara onacio nyondo iria itarĩ ciongo nĩ twana hĩndĩ ĩyo nĩrĩo magaitĩka kwĩra irĩma atĩrĩ tũgwĩrei abokinye hau nĩkĩ gĩatũma atumia merwo atĩ gũkena nĩ thata gũkena nĩ nyondo iria itarĩ ciongo gũkena nĩ nda iria itarĩ itarĩ yakua mwana eti Jesũ roiga hĩndĩ nĩguo gatuĩka atĩa tũtikinyĩte hau njũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwana mũndũ wĩna mwana no uge kaba ũrĩa ũtarĩ mwana gũtikũhana tarĩ taramũnyenya aranyenya ũrĩa ũtarĩ takũmũthekerera no nĩ gwakinya kaba ũcio katwakorwo tũkinyĩte ha nĩ tondũ kambũri mũtumia waku nĩ akungire agĩũka tũgĩciara nake wĩra rĩu we noga nĩ ũkũrio Ruuì judgment ĩgĩũka mũtumia na mwana ũyũ me thĩna-inĩ magakorwo thĩna-inĩ mwana ũyũ waciarirwo na mehia na mũtumia wa mũciarire na mũthuri ũrĩa ekire atĩa na menye atĩrĩrĩ na mũtumia ũyũ no akorwo agĩkunga agĩũka kũrĩa ndĩ akungire agĩũka kũnjĩra ndarĩ mũndũ ndiũĩ nĩ waku ndiũĩ kĩ yani handũ akorwo akiuga ona nĩ ũranjetha handũ arie merĩa ĩkuo kana ĩrĩa ĩho koguo atĩrĩrĩ niĩ ndehera mehia-inĩ mũthuri akĩnehera mehia-inĩ twatigwo na mwana ũyũ waciarwo na njĩra ya mehia na mũtumia ũyũ nĩkĩo Jesũ arauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ kũrathimwo nĩ nyondo iria itarĩ cio kaba mũndũ ũcio ũtarĩ wagĩa mwana ũkĩrowe wĩna ciana nyingĩ hatathiĩ na mbere haya akĩrwo atĩrĩrĩ twakinya kĩ thoma thata wanu kauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ rĩ akorwo mekaga maũndũ maya aca nĩ thata wanu ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ rĩ akorwo mekaga maũndũ maya mũtĩ wĩ mũigũ rĩ kaĩ mageka atĩa mũtĩ wĩ mũmũ na nĩ harĩ andũ angĩ erĩ ageri ngero matwaranirio hamwe nake makoragwo rĩu nĩ arĩa kĩrĩa nĩ aici arĩa okorwo atĩrĩrĩ nĩ hau tũkũranagia angĩkorwo mareka ũguo mũtĩ wĩ mũigũ nĩ woma woma thaa ici ũguo
thaici hindi yo kwina uhoro ĩ agiko ni mara yani already uhoro nduri urathinekanio ni marahota gupenya ugo na gwika maundu ĩ ni uhoro riri ukanino ukorwo hatiri uhoro wa Ngai ni atia mageka ndugakona thina muingi muno na niho turi thaici thaici ni uhoro urakora muhunjia agikuhunjiria nyondo cienja mutumia ndare wa ingirikiro aigua thaici niguo urakora mundu arugamite haria kiria na baibu ngira mubuto ngi ukarigwo wikirirwo atia na iciko cia baithikiri nguyo ikero na iciko tatari ya baithikiri aya Gĩtoi kĩragwo na iciko kana ba kuhaka maguta no urigwo nigetha wingire no urigwo kwaga thoni na thamiri igikua piu tukihera na juri tiriri kejuri tiriri mundu ria ugaga ati gutire watho koguo gutire mehia toro gikorwo mehia niki nikuna watho na gutire angĩkorwo gutire watho ni kuga atia mehia ni kuri uhoro cio yani ni uhoro uratura ni uhoro muritu ati uhoro Ngai aritie na akauga ati ni tene na tene ta imagine Ngai akiuga tene na tene ti mundu oigaga Ngai akiuga tene na tene yaramaanisha ngina mutu ndugacenjia tene na tene no niguo kano wathi na o tukiragwo guo watho no wathira tukiragwo watho no wathira ni turetio gicunji ije ugire uguo kio no nginya murute no nginya turute na watho no wathiri na watho niguo roigo horo wigie giki ati ukoraga muhunjia aragurirwo ngari ni acirika no acirika ni kuhero mahoyagirwo magie ngari te aciwe ategura Ngai ni ukurathima no yake na noguo riri mundu arahura mbica okarutithia mbica yo ikendio ati umige ngeti-ini gwaku ikurangagire na muhunji uyu ena bodyguard ni ti horo itherũ ona hanini riu ni tukinyite ni haria harathitwo ni anabii ni tukarithio muri woruru na muti woruru na already ni riu thaici ni turite umuthi ni turite ni tuikarite mawatho-ini moru na tugaikara injiri-ini njuru na niyo murimu woruru na mai maruru tanyo muri muri woruru na mai maruru ta nyongo ni tondu atiriri undu uria wothe urahunjio kana undu uria wothe uturigiceirie ni kando na uhoro wa Ngai na nikuo kuria mwiri na kunyua thakame maundu maya maigana riu tugicokereria kana tugiuka ringi ni tugutariria andu tumere atiriri niki gitumite riu tuhutie uhoro wigi urathi niki gitumite umuthi uyu gukorwo ati ni ndoigo he mundu urahota gukira kugo ona ndambite guchambua ndio na mundu ambao guchambua niki hinya ucio uroimaka uraumaha tucoke urathi-ini hanini tucoka urathi-ini hanini riu tuke turorete uhoro ni tukuona nja goko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga twambiriirie wega na no tuthiite wega na sometimes he kiugo haria na no kiangenia na ndanakiuga kaingi muno ndauga ni thengi ni undu wacio maturumaga niranyita ona he madam ndiracokerie message he program turehaga na mutimbo ho wetagwo Apostle Esther turu turagia horo wa nguo cia thiini ura mahoro wa nguo makanika nja na kwona ciana kwona Athathagwo yani ni cia Athathagwo kwendu marehire thina muno na tutiakiugaga itikani kunja no riu ri
madam ucio ni arakomentire hau na agitwita nonsense. Riu ni ndi gucokia. Aca. Ni na mundu anginuma atia na thimu ndicokagia. Ni njetagira tugacemania nawe. Ngucire ndu tukaria kaundu kagima kidogo. Kana ngudi. Riu omenya tiriri. Ta imagine atiriri. Te buroti. Andu matire hakiri. Ta imagine ngiuma nyumba ngakunga thurwa ri. Ona ndaririe uhoro ucio. Ngakunga. Uhoro wa gukumikunga. Ni ndaririe. Andu managanire. Ngakunga. Eni. Thurwa ri ya mami. Can you imagine? Mutumia buroti mutumia. Ta imagine ati ono menyage tata gwikira thurwa ri cia yero na pinki. Ona hatire na thina. Tugaga atiriri no mutumia ucio ni ataririe ga muno. Tondu ona Riua no rirakenda gucicina. Gatia ni kwega na kahumbiro wega na tukuo tungi gakiume kaho. Kana riri ni twakorwo na kamucurio na thutha. Na thutha. Na twakorwo na ki? Kari karwano kanene muno we. Kamucurio na thutha. Karia kana kagwo indo iriku. Atiriri ni ungiakorite mamu wanyu anikite. Owe andu magire hakiri. Na marenda tugemie. Uhoro ucio wigie kwaga hakiri turendo tuhwake maguta. Na thoni. Ni ukire kindu itari idakoretwo nyonete ndirakiona tha ici. Wereke ngwire. He mundu wanyitite mwaki. Ni riri. Andu yani eho video-ini. Yani ni muguo. Ni mundu uraheana uhoro. Wathikirio uguo ahana ta muguruki. No ni araheana uhoro wa ma. No ri andu mareciria tari muguru. Augire augaga atiriri kuma njiarwo ni ndire ndona mami andikite thurwa ria thiini. He mundu ugaga uguo atakiri maheni akire guo we wonete ku. Thiko ici ndirona injikire. Mweri. Ritika ijanike. Kai mwathani. Kai. Mweri. Mundu ucio anyi. Na ni mundu ucio na mbugu. Ena mbugu ndo gucaria cienya. Mundu ucio nyitaga mwaki. Angikora tiriri. Ati no he guo ngioniragia. Neno wanjie gwiciria neno ikiragwo ku. Tondu nduri wa miona. Ndutha icio guo no cenjie. Uramiona iki? No cenjie njira. Mweri. Goko ni mitambo-ini andikio kiigaga. Na ngino kimiruta we. Na ni ama mwanyu. Can you imagine? Kana gutiri mwana uraruta mamu wao guo. Makire kuo. Aru gwagaroranirio. Taru mwana ungi akauga mutumia ati ni agarera mwana. Akona ati arikia akona wira ki. Akona mutumia akona ni mutumia. Mutumia ni mutumia. Akona mwanake uyu wake ndekuhikania. Ndikumunengera ndingimurera. Akamuhikia. Acoke athio ni mundu ungi hau amuherithagie. Akamuhikia. Oi mai. Mwanake akajia gucoka kure umire. Kuna maundu moru brother ucio. Kuna maundu moru muno. No tukiuga uguo urona comment hau murahujia watho. Nitari watho wari wa sai. Nitawahete ni turi saitani. Reke ngwire undu umwe. Ona gwa saitani ni kuri mawatho. Andu acio maruaga na watho wa Ngai no maturuaga na watho wa saitani. Ni uranyita? No horo ria wi wama kuri rutangihota kweherera brother ucio. Maturuaga na watho ni wa taruwe. Uhoro wigi ati taru uguo rauga ati mutumia urakora nyina wa mundu araguriria murwe nguo. Ucio no watho wa saitani. Ucio no watho wa saitani. No ndararwa naguo. No marauga atiriri. Ararwa no wa Ngai. Marauga atiriri. Wendo nduri miaka. Age is just a number. Ni mundu ucio mugicokania nake atia. Na nikio ngukuraga atiriri. Ona ni njokagiria andu acio ngatho ya maturumaga haha. Tondu
ni njugaga atiriri we uranuma na ni ndikuwe na ndirakuona no we niwe unyona na ndi hindi gi comment hau ngucokeria aca tondu gutire hindi watho wa Ngai ugathira gutirire ndugathira muchu ndugathira mundu agariwa mundu anokira eyage akimenya ni uthirire thank you eyage ukire rucini ukore nduriho kana wokira bururi ungi nduranyita ni utari riua hindi ndu gukamenya atiriri utari miti utari ki yes ukoragwo witagwo ukiwa etagwo atia form and void ni form and void whatever yakora mundu angigakora bururi ta ucio uri athi tari itanombo ni kiugo angigekora ku amenye ni githiri no ti wona gerio ugo ni githirire ati ona tigo guo we wokira rucini ukore uri wokira tigo wakora ri we tutire ha bale tutire ha boy niranyita namba ya mitambo yandikio kiigaga ni 0723023684 ndirundu ndiratengeria muno na mbe 0723 023 684 iyo ni namba ya mitambo yandikio kiigaga na ni turacokia ngatho officially ni undu wa andu aria maturanaga na ithui brother ucio aria metikire kuhinya ritwa riria riiru ni riiru this time round rirathire gutuniha no bado hena YouTube cia tene na bado no itune nigu ndirenda thagira andu ngamera atiriri ririgie na ndi agatigira ritwa riu ririgitie na ndi ririgitie na ndi ukiona ritari na ndi du subscribe ite andu kahinya maita meri nyuko hinyuko akadema hena namba ini yaku 0705 560 757 0705 yes 560 yes 757 iyo ni namba ya brother Rucio na Rucio yes ndirakwira ni ritwa ri uhoro bethe ndirakuria uhoro koni ritwa Rucio gitagwo Mathio Karu Mwangi mwana wao wa Gitonga ikenginyie hau by the way tutire tweka interview yaku kihumo ndaciarirwo kuna tukire tuheanite horo ndai tukire tuheanite horo niguo wari wa tharura ucio niguo wari wa tharura na ire no yani tondu ni atiriri tutitwarie horo wa kundu twana oragana yes ni twaririe miario gukora mundu kiria yes uguo tutire twaria ni turiuka twarie maundu macio na no nyende on behalf ya andu aria ni kuri andu maturumagirira na ngoro njega na andu methayo niguo na andu mathikagiriria niguo na ni kuri mundu thikagiriria koigwa atiriri haha ni ndingihota uguo marauga no ni muraria wega ni kuri mundu wa muthemba ucio ni tariri taru ni ndi wa watho na nguraga ni no ndinirio mutwe tondu kiremba giki gitingihera handu hariku na ni watho na maathani no ndingirwa ndukuga ati we witikitie ki ngoro aca kiremba gitiohagwo ngoro utire kiremba kiri kiohwo ngoro atiriri kai ngoro injuiri tondu wiragwo mundu kanaige njuiri nguri ka ngoro ina njuiri ngoro yaku kare ya mburi yathinjirwo ri kioho kiremba na no ukuire tathikiriria gutire kiremba kiohagwo ni roho kiohagwo ni mundu ndaririo ni baba na mami na kiremba na ni ruthio mirurukaga ni rwau ni rwa saitani ni rukaga niki yes ni ngoro hati handu guthio thinjwo ati uri ni riri ni ugaikara na ituririo horo ucio ni ugaikara ndukauga already ni wikite no ndwikite ona ni mundu wino ni riri ni justification ya riri ya kuga ni wikite rira ni mundu rauga ati njohete kiremba ngoro ni justification ya kuga already ri na kiremba yes ndigetha abinge giki kirono ona tigo guo tariu ri taru tugiuka ri ni twahingicana na ngari tukite ni twahingicana na ngari kidogo we wa githomo we herire mbacio ciaku hau nonyita uyu giake ki ngoro ri arumono atiri ni ndambandire na irumi rucini atiriri niki mutana shuka
Ona tutinatindanĩrĩra nĩ ũranyita tondũ wa mathaa nĩ ithaa tondũ korwo tũtuma na mathaa rĩ ona bubu ndakĩyaragĩrĩria nĩ ũranyita ũyũ niĩ ndambanĩria na irumi rũcinĩ tondũ njohete mũtwe we ũhete ngoro wa rumo nũ hatirĩ oha kĩremba mũtwe tũrumwo hamwe nĩ kũrĩ andũ angĩ nao na ti na ũru nĩ kũrĩ tũthomaga nao gwitũ kanitha na kanitha nyingĩ cia kũrinũ ũkonaga nĩ kũrĩ andũ mokĩte gũthoma na ithuĩ no ti a kũrinũ no ũcio rĩ nĩ kũrĩ ugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ugaga gĩtirĩ ngoro we nĩ kwenda endete gũthoma na akũrinũ na nĩ endete akũrinũ na me welcome no nĩ kũrĩ angĩ mathomaga kũu no hinga tekĩri ngoro atĩ niĩ nderetwo nĩ akũrinũ mami witũ arĩ mũkũrinũ acũcũ na nĩkĩo na niĩ gĩakwa njohete ngoro kwena kabisa abotige botige nĩ kũrĩ mũthigari mũkũrinũ nĩ mekuo thaa ici mekuo haiya mekuo nona kĩremba gathuri ngwĩre ũndũ ũmwe oha kĩremba mũtwe tũrumwo hamwe ũngĩnjĩra kĩremba gĩaku kĩ ngoro ũranjĩra kĩremba gĩaku kĩ ngoro ũreciria niĩ numĩtwo maigana na kũrutwo ĩto tigĩkorogere he mũndũ wanjĩrire kũhũra na ndute mũrĩa ona ndũkarute rora ndamwĩrire orote ndamwĩrire ruta orota kĩrore rora ruta ũrĩa kĩrorete no akĩona rĩu hau nĩ iyo nĩ wathire mũkinyĩrĩte kũhakana gĩko rĩu rĩu tigĩkorogere nake anumĩte nakĩo anjĩrĩte gũtuma indo nyingĩ nakĩo nginya indo ingĩ cia thoni rĩu ngĩkĩra rĩu Ngai haha mwathani ona tondũ maandĩko maugagwo nĩane rũrũ rũngĩ kengahere korwo nginya nĩ ũrutirwo na tigĩkorogere na nĩ tarĩu ũrutĩtwo kĩremba o rĩmwe wonekaga ta uma toro wonekaga ta waumana na toro nĩ ũranyita ona nĩ ũhoro ũcio nĩ tũrĩũka kwarĩrĩria thutha-inĩ kĩremba gĩtiohagwo ngoro kĩremba kĩohagwo mũtwe no mũthĩ nĩ wangenia mũno na ndũnamenya ũmũthĩ nĩ wangenia mũno na ndũnamenya atĩ he mũndũ wanja wahĩngirwo nyondo ikĩrũga nja reke ngwĩre nĩ handũ hetagwo rĩrĩ Camũka road Gaciĩ njikarĩte handũ gĩthĩ-inĩ ũguo rĩu ndorete yo njetereire customer nĩndathĩaga handũ njetereire customer mũndũ ekĩte ũguo nona stretch coat gĩkĩ kĩraihu ũguo nĩkĩo ekĩrĩte akĩnyitĩte atĩa arathiĩ akĩnyitĩte atĩa nĩkĩo anyitĩrĩire no ndũngĩhĩngwo wĩikare ũũ no hĩngwo nyithe ũũ ũgwe ũrambindire atĩa ngari irĩkũ icio Ngai witũ amũrathime Ngai witũ amwĩke wega nĩ kũrĩ andũ marangenia mũno na nĩguo ngũheaga andũ aya pole rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ mathaa maitũ nĩ maraga gũtwĩtĩkĩria tũthiĩ mũno kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka rĩ brother Ruco nĩ kũgeria kwĩavail nĩ tũikarĩte thĩ nake already na tũkerana atĩrĩrĩ nĩ tũkũgeria ũrĩa wothe tũrĩkaga tũrehage morutani maingĩ o ũrĩa kwahotekeka na nĩ tũgũbanga gĩthomo twĩna brother Ruco tũtimenyete nĩrĩ ona he mũndũ ciacomokire kanitha o kanitha ahũrĩte ndarama arũgĩte anyitĩtwo nĩ roho hau nĩ ndĩrĩkwĩra hau nĩho tũrĩũka nao hĩndĩ ĩngĩ na nĩ tũgũbanga gĩthomo tondũ tũtiramenya tũgũbanga rĩ na ti gĩthomo gĩa gũka atĩ gwĩka sarakathi aca tarĩu nĩ ngũririkana kwĩ hĩndĩ twĩrĩga gũcererwo nĩ arata aitũ a Mombatha a Nyambura na Nyambura ndiũ nĩkĩo watũkĩrĩire ũguo no twende tũkorwo twĩna kamũcemanio handũ ka andũ 20 kana 10 tũke tũikare thĩ twaranĩrie mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ tũranie ciũria haha na harĩa nĩgetha tũmenye tũrakũra atĩa ũhoro wa ũrutani ũyũ tũkoretwo tũkĩrutana Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega na mũthiĩ na mbere na gũtũhihinyĩra ngengere ĩyo na gũtũhihinyĩra rĩtwa rĩu rĩirũ na kwĩna rĩngĩ itune
na gutwandikira thamaji na njokera uguo brother Rucauga inyui muturumaga inyui mutwaragiria uru mutikanoge ni mathii na mbere thii na mbere ni tondu kurumwo na gucambio githitirio cia mugendi ungikaga kunuma ngukiria ki ni mwana wene. God bless you so much.